Rũcinĩ rwa mũthĩ ekwirwa ngũkũmio ya ciringi mirioni 55 hĩndĩ ya mathako ma Olympics marĩa matabanirio bũrũri-inĩ wa Brazil makinyirie igoti-inĩ rĩa Milimani gũcokia thitango cia kungumia mbeca cia mũingĩ na kũhũthĩra ofici ũru. Ũthuthuria wa wĩkinaĩ ũyũ wanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2016 thutha wa ateng'eri arĩa marĩ Brazil gũtwara mateta ma ofici-inĩ cia ũthuthuria. Ofisi ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩyo ĩrendekithirie maabithaa ya mathitango thutha wa gũthũrima ũira kuma kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI. Ona kũhana ũguo, ekwĩrwo nĩ mareganĩte na thitango ici. Kipchoge Keino, ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa yathugundaga mathako ma Rio, ndoima igoti-inĩ, na mawakiri ma mwena wa thitango cia mũingĩ mahoya igoti rĩmetĩkĩrie kũmũhũthĩra ta mũira, gũkĩrĩkana atĩ gũtirĩ maratathi ekĩrire kĩrore. Igoti nĩ rĩheire ofici ya thitango cia mũingĩ thikũ 7 gwĩka ũthuthuria, na ekwĩrwo marekererio na bondi ya ciringi mirioni 1 o mũndũ. Plea for accused 6 is hereby deferred for at least 7 days. Any such plea to be taken if at all during the first day of the pre-trial. Igoti rĩgũcoka gũtua thutha-inĩ kana Wario nĩ egũcokerio passport yake nĩguo athiĩ na mbere na wĩra wake wa ũbarũthi bũrũri-inĩ wa Austria. Angĩnyitĩkana na mahĩtia, Ali Hassan Wario ayakũrwo nĩ gĩturwa gĩake kĩa ũbarũthi arĩ hamwe na Richard Ekai ũrĩa nĩ barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Russia, na hĩndĩ ya ungumania ũcio arĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 16 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.